No nĩ thoko ya Indian Bazaar kaunti-inĩ ya Kiambu yakirwo makĩria ya mĩaka 10 mĩhĩtũku. No ũndũ wa magegania nĩ atĩ ona thengia gwakwo wega na ũbacĩrĩru mũnene thoko ĩno ndĩrĩ yahũthĩka. Kĩanjĩrĩria thoko ĩno yakagwo nĩgetha kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo kuo thoko-inĩ nene ya Kangangi Kiambu, no thutha wa mwako kũrĩka ahũri biacara kuma Kiambu makĩrega kũrutĩra wĩra kuo kumana na kĩrĩa maugire nĩ ũnini wa andũ ũndũ ũrĩa ũngĩathũkirie biacara ciao. Nĩ yakirwo nekirika igikirwo nginya fitine icio nginya mirango ni yekiritwo no ria gwatwikire andu ni meguthamio moke murimo uyu ri ndonirie kwina kaundu andu maraiga Kiambu murimo uyu wo hindi ti gukuru wega aramiti njikire barabara kwina rukungu na ria andu meritwo ni meritwo moke na magioka muthenya umwe gwicoka ndinitikie gwathire gituka gutire busere gutire rumu gutire ki andu makiamanta macoka murimo uria no riu iria kabogo atwikire ni ari gite-ini ndoni ni completion ya nyamuno ni okire wega no andu makirega mari okuria thoko eno kuma riria yathondekirwo ina miaka 10 na thoko eno tutire tuona umithio wayo tondu ngiririkana wega biu hindi ria Gibaki ari president niguo yathondekirwo no undu uria thoko eno ukoretwo ugithi na mbere thina ukoragwo wi siasa tondu hingo ciothe tanu ndiraririkana he hindi kwani na siasa kuria Kiambu hindi meritwo ni maguthamio guku riu kiuria kiria twiyuragia twita murimo wa Indian Bazaar twiyuragia atiriri no nginya andu aria mari kuria moke guku kaithwe tutangiheo chance twi guku murimo wa Indian Bazaar tuke tuige thoko eno na corona twaheirwo chance tuke tuige thoko eno nĩ ngĩthia na mbere kuna thoko ĩno yatigirwe hana ta igemio tuo nginya kimera nyeki aikari a Indian Bazaar na Kangwea nĩ maikĩtie ritana kũrĩ thirikari ya county kuria mahoete rutha rwa gũkorwo makĩrutĩra wĩra thoko-inĩ ĩno mĩrĩthi mũno tondũ ĩno nĩ thoko njega mũno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutĩrwo wĩra na ĩna ihinda iraihu mũno ĩtarĩ yarutĩrwo wĩra. Niĩ ngĩenda thoko ĩno wa MCA yanya tũhingũre thoko ĩno tutagĩra wĩra haha nĩguo ithuĩ tũteithie na ciana citũ mateithĩkĩre oho. Thoko ĩno yakirwo ya atumia a murimo ũrĩa wa thoko na matihũthagĩra rĩu thoko ĩno kũringana na ũrĩa kũrĩ na yuthi ikaga ũguo indo no twende mũno tuneo thoko ĩno tũhũthagĩre tũrutagĩre biacara no tũhote gwĩteithia. Kumana na gukorwo itakurutirwo wira riu thoko ino ni anjitie guthukangio undu umwe na kuiywo undu uria utigite ikaria guku mena kieha makiria muno aria mangienda kurutira wira wao guku tutire twagire uka kwenderia guku tondu ona mundu angiuka hingure aige thoko haho no kurehe thina mundu ne kuturwo tondu ti thoko iri ya hingurwo na ndi yarutirwo wira kumera yakirwo riu tukuhoya thirikari ino ya kaunti kungikinya no matuhingurire thoko ino no tukene tondu na ndikiri wira irutagirwo. Kuringana na MCA wa gicigo giki Anthony Ikonya ni ati thoko ino i mubango-ini wa thirikari ya kaunti ya Kiambu ona ni kwambikitwo mutaratara wa kumiruguria weru na kuhe kanya aikari ya Indian Bazaar gukorwo makirutira wira wao guku undu uria ugukuria tauni ino. Thoko iyo yambiririe na mubango uria wetagwo the Economic Stimulus Program ni thoko ya tene muno yaturitwo hingo ya makanju hingo kanju cerikuo hingo ya President Moi wa Kibaki na program yetagwo Economic Stimulus Program ni cia turite yaturite thoko ino na njiga kuma hingo iyo ni koretwo igikorwo itakurutirwo wira thirikari we njira ari kuo ya government yokire gikara miaka 5 itakumi improve andu aria mareciria horo wayo ni ithue tondu ungithoma ungirora budget ini ya mwaka uyu ya 2019-2020 ni twikirite mbeca cia kumirehabilitate actually ni turokite ho na andu megwitwo andu a public works na magoka na mararutire nginya BQs cia renovation ya thoko iyo nigetha tumeheane na tuge twina mweke mwega muno tondu ni hagire barabara ya rami haha na ni tura riri thite kuragwo ngirora thutha wa thoko ni hakio nyumba ngorofa nene muno koguo twina miaka mega mwega riu ihinda riri ria kwambia thoko iyo na gukorwo ati ni kwambia gutumirwo na koguo ni tukwihira ritari haraihu ni gwakwo yothe na irigwo. Konya ni ugitio thondeki weru na uruguria wa thoko ino wetereire kurekererio gwa kigina. County government yambia kuheo mbeca ni kumenyete ni gukoretwo na problem ya division revenue bill na tondu ni ndwari budget ni immediately yambia kwa twambia kuheo mbeca immediately ni kwambia kurutirwo wira hau. Oho MCA uyu ni ikitie mukana kuri mikoreria yothe nyitite itemi uthukangia-ini wa thoko ino kuri ugite aria makunyitwo ni magutacukirio makinya maritu ma watho. Ndi kwenda kuheana mukana murumu kuri andu aria maraiya indo hau ndimere guoko kwa watho kwi hakuhi muno niguo kumukinyira na tutigwitikira indo cia mbia kuiyo indo cia muingi cikaiyagwo ni andu magathie guthima scrap tondu information ya twina koguo nitugutigira ati gutiri kindu kingire kuiyo
na nä tå gå tigä rä atä nä twakinyä ra må ndå wothe å korwo twakä ruta kä ndå hau kana akä kä ndå hau nä getha tå hote gå mä thondeka nä getha ĩhote gå korwo nä gå tå mä rwo nä må ingä nä tå kå he andå tå kå deploy andå hau må thenya na å tukå agå tigä rä atä thoko ä yo ndä gå thå kio tondå tå rekä ra indo iria ciarä ho ratha nä ciambä tie kå iywo koguo nä tå gå korwo tå kä mä rora. Ngiribotera Njata TV kuma Indian Bazaar kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Nancy Muthoni.